thugumi. Ndio giki ni githugumi aturaga thuguma gore. Riu acokia gutumia guko ni guthuguma ri. Eni. Riu kuthie kuna ndire aciari. Ndio ya ceri ni magoragwo. Moko mako ni tauno. Ugatiga njohi ino ri. Nemana make. Jesu onoka. Baba. Jesu onoka tono aturire njohi yake. Kawe na thina na maniuru na ndira mega. Wewe turaigwa murukira we na mutumia uyu. Wewe matandiko maku mothe, wewe gathia na takataka ciaku ciothe na mathugumo, wambatie rugongo. Ndiwikanina na giko ringi ni. Ate Mutumia wako muingateire ki? Socio ndangikara gukwa giko. Mamuthikiriria ngwire uria nie ndirakwira nie. Nie ndukunyingatira mutumia. Ukorora nako. Limakuta sakamia. Muthugumi arathuguma ta mundu arathi gukuru ucio. Uyu na ngwenda umenye uma. Ona wewe muki guku ni haria wokire mbere ya. Mamu wangu ni amikata. Ati mami yako igata, mami wako ikirie kana ni my brother. Mani tirake aiyo. Chakula saguo githugumi. Toi matamburo reka. Muire tucio ndaiga ni eguthie. Naga guthie no